Good morning with for it's a Friday haria tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra gũtambũra na gũikaraga gũkũ TV. Bu bu bu, DJ Doobies on the decks. Chiki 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 chiki. Twina passionate dancers na twina Gathee wa Njeri thĩinĩ wa studio. Wanjĩka wanjũka ũru Sami ngwĩte. Ĩĩ, no niĩ ndirumanaga. Ah. Nĩ kuga njugaga, no ngwĩte, ndikoragwo njĩtanĩte by the way. Aca, Ah, aca. tũcokera gĩcigo kĩu. Niĩ ndikoragwo njĩtanĩte, njugaga atĩrĩrĩ, wanjũka wrong side ngwĩte saitani. No ndiĩtanaga, njugaga no njĩtane. Ta rĩu mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ for example atĩ niĩ ũngĩthaka nani no ngwĩte ng'ombe. Nĩ akũrumĩte? Ũngĩthiĩ igoti-inĩ? Ĩĩ, nĩakũrume, aca ndakũrumĩte, no no akũrume. Ĩĩ, Nĩ ndĩrona no mũrumani, ndekĩte nĩ ũguo. mũrumani, nĩ Ah, ah, ti mũrumani. mũrumani, nĩ kuga arauga atĩrĩ in case of that, na no korwo arahũthĩra kaũndũ kau gũgũtica ndũgeke ũguo, no ndarĩ na ũũru mũriĩ kona ũru andũ aitũ. Aca, aca. Gathee wa Njeri, Yeah. good morning. I'm good. Niĩ rĩu Good, I'm good. ndĩciragia Gathee wa Njeri nĩ mũndũ mũkũrũ. Mũndũ aigua Gathee wa Njeri eciragia nĩ mũndũ mũkũrũ. Gathee wa Njeri, amba ũgeithanie kamera namba ĩmwe. Kamera namba ĩmwe rĩ, nĩ ndageithania. Thank you, kamera namba ĩmwe, and I like, thanks fans, thanks my people, thank family, everybody, my fan, my friends. Thank you Kameme nĩ gũka gũkũ kwanyu. Karibuni sana. Tũthiĩ tũkĩrũng'ang'a igĩrĩ ithatũ na maũndũ marĩa mothe mũkĩenda mũkĩũria tũmwĩre rĩu nĩtwoka. Kabisa. Ĩĩ, ta macio ũrauga atĩ Gathee anga gũkũra kĩ. Saitani, Ĩĩ. anga kĩ. Ĩĩ, niĩ ndĩ o mũkũrũ bado. Ĩĩ, ndĩ o mũkũrũ. Gathee nĩ mũndũ mũkũrũ biũ iguo mũrona. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyana na Gathee wa Njeri na ngĩkũmenyithia we wĩ mũciĩ twĩna Gathee wa Njeri na tũrakorwo tũkĩmenya nyĩmbo ciake na ũini wake, gũkorwo agĩkũra, akũrĩire kũ, mwena ũrĩkũ, na hihi no ũkorwo na wĩna kĩũria gĩothe thĩinĩ wa SMS, thĩinĩ wa Facebook no ũkorwo ũkĩndũmĩra Kameme TV Kenya, Wangeci wa Kariũki, na nĩgetha ngorwo ngĩũria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria no kĩmenya gĩa Gathee wa Njeri. Gathee wa Njeri nĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩrĩa kũrĩ rĩrĩkũ? Gathee wa Njeri rĩtwa nĩ rĩake tondũ Njeri nĩ my mom na niĩ njĩtagwo Gathee, no rĩu rĩngĩ rĩakwa njĩtagwo Lawrence Gathee Mwangi kana Lawrence Gathee Njeri. Kũu nĩ kuga baba witũ etagwo Mwangi no nĩ the late, nake mama etagwo Njeri, so na no ho rĩu hau ngĩkĩruta rĩtwa rĩu rĩakwa rĩa Gathee wa Njeri. Koguo Gathee ti gũtuĩrwo, it is Gathee, it is my name na nĩguo njĩtagwo. Ĩĩ, koguo andũ arĩa mamakaga nĩ kuga Gathee nĩ mũkũrũ, anga ti mũkũrũ, nĩ ndoka tũcokanie ciũria. Na I love you very much fans, and I'm here na music nĩ thiĩte wega, nĩ mũni supportete, ngacokia ngatho, and we are doing very good. Na ciugo ciothe mũkwenda kũũria rĩ, kairĩtu gaka minji minji, mũkorie nĩgetha tũkorwo tũgĩcokanĩria haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Rĩu rĩ, Gathee, umire mwena ũrĩkũ? Nyumire kwa kũ? Gwaku mũciĩ. Kũrĩa ndaire? O kũrĩa ũraire. Oh, ndaire gwakwa. Kana uma kona- Njikaraga Nairobi. Ĩĩ, njikaraga Nairobi hakuhĩ na harĩa ũikaraga, no you don't know hau area ĩyo. Ai, Ĩĩ, by the way, getagwo atĩa? Ngai. Gĩthũrai. Hau ndĩ wa Gĩthũrai, niĩ ndikaraga Gĩthũrai, njikaraga Thika Road. Thika Road ha? Bypass. Ĩĩ, Haha ya bypass. mũka, ĩĩ, o hau hau. O hau ũguo? Hakuhĩ na haku rĩ, hau ũguo area ĩyo. Niĩ njikaraga Ũthĩrũ. Ĩĩ, nĩ njũĩ. I Rĩu know, rĩ, yes. wambĩrĩirie kũina rĩ, Gathee? Eh, ndambĩrĩria kũina like 8 years ago, 2010 ndarĩkia high school ũguo nĩ ndambirie na music, na nĩho ndacokire ngĩingĩra college, Kenyatta University, na no ndainaga ona ndingĩthoma university, na ndarĩkia gĩthiĩ na mbere kũina kũndĩ na mĩaka ta ĩnana ũguo ya kũina, na ngoretwo ngĩina na ngita ĩmwe kana mũgithi kana music ĩyo ĩhũragwo na ngita ĩmwe ĩrĩa ĩreka wega kahinda-inĩ gaka mũno. Mũno mũno, so it's good. Ndĩhũragĩra ngita, ngerekonda ka maũndũ mothe na nga perform a lot. Gathee wa Njeri A nĩ lot, mwana a wa lot. waciarĩirwo kũ na maciaranĩirwo na? Gathee wa Njeri nĩ wa kũrĩa Mũrang'a, Gaturi karĩa keragwo Korogi, no niĩ Ĩ, ndindarona. ĩ, gũkũ marendagia kĩrĩa. Kũrĩ indo iroraga. Ĩ, gũkũ cikora. Rĩu kũu Gaturi nĩkuo njiarĩirwo, handũ hetagwo Kĩmathi, nĩ kũrĩa Kĩharũ, na ngacoka ngathomera Kĩmathi Nursery School, Kĩmathi Primary, Kĩmathi Secondary, no ndarĩkia Kenyatta University, KU, ngathoma biacara na no kuo ndĩrathoma masters bado thaa ici. We! Yeah, ĩ, o niyo niyo. Kuma O Murang'a? tukĩhũraga mũgithi, ĩni, kuma Murang'a. Hapa kule, hapa kule, Hapa kule masters. mpaka hapo sasa. Nĩ ũgeretie Ĩ, mũno. ngacoka kuma hau rĩ, kũkanga university thĩinĩ wa music mũno, tũkaina nyĩmbo nyingĩ, album ta ithatũ. Ya mbere yetagwo Wa Mũnyota, ya kerĩ ĩtagwo Mwarĩ wa Pastor, ya gatatũ ĩtagwo Saitani, na nĩyo ĩna rwĩmbo rũu rũngĩ rwĩtagwo Mũka wa Mũndũ, na rĩu ndĩnengire ĩna rwĩmbo rwetwo Kĩũmbani, Agatuothe, Mwene Nyaga Twakũhoya, na ingĩ nyingĩ. Rwa kĩgoco. Ĩĩ. Waumire Saitan ũgĩũka. Ngĩthiĩ rĩu Mwene Nyaga nĩ tũrakũhoya, na bado ngathiĩ na mbere ngona rĩu talent icio nĩ irorĩra mũno. So what I did, ngĩhingũra music school ya gũteithia ciana kana arutwo kana anake arĩa me music-inĩ. Amba ũine Mwene Nyaga, nĩ ũrarũga mũno wega, nĩgetha ũnjĩre atĩrĩ, kuma haha gwĩtana Caitani na Mwene Nyaga rĩ, hokire atĩa? Tũigaga atĩrĩrĩ, Ngai o DJ ana na ngwĩciria no no tũine nĩguo. Ngai mwega, we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairũ. DJ Doobies. Mwamũkĩri magongona mandwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ. Mwene Nyaga twakũhoya, ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo, na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwene Nyaga twakũhoya. Mũthuri ti George Kamau ndagĩtarĩ, Kijabe Hospital Theatre. Ĩtũhoyaga tũkonana twĩ ithuothe, kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra, hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia itũ na aciari aitũ. Nĩwaigua Teacher Grace akiwa pale Kiambu. Ĩkamatimu mũrũagĩra ũkombo, njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri, twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwene Nyaga twakũhoya. Ndaigua rwĩmbo rũu nĩ ruo rwerũ. Yeah, rũu nĩ rwerũ. Nĩ rwĩmbo rũinĩtwo no ngĩrwĩka na fashion ya mũgithi, tondũ nĩ nyĩmbo iria patriotic tradition songs cia Gĩkũyũ iria o mũndũ wothe angĩina. Kwa fashion nĩ latest mũno yakwa, na rwĩna kĩndũ like a week kwa ndĩrawina rĩa mbere yaha, and it's doing very fine tondũ andũ nĩ receive wega mũno na kũu, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Rwĩ YouTube. Rwĩ YouTube, it's there, it's there. O ũguo Mwene Nyaga twakũhoya. Mwene Nyaga Gathee wa Njeri. Gathee wa Njeri, Mwene Nyaga twakũhoya. Nyĩmbo ciakwa ciothe ciĩ kũu. Wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ, Gathee wa Njeri? Wĩra wakwa wa mbere warĩ kũina. Wambirie kũina niĩ ngĩhũra ngitarĩ, ndiehũraga nĩgetha atĩ ĩndeithie mũno, no nĩ kuona ndonete atĩ ingĩaga kũmĩhũra tondũ twarĩ he mũndũ warĩ gwitũ warĩhagwo aina handũ one man. Koguo niĩ ndahũraga nĩgetha nyone mbia, tondũ my father nĩ apasi rĩ. So rĩu no nginya ingĩamathire alternative ya kwĩmathĩra mbia, tondũ niĩ ndarĩhagĩra nginya college. Nĩ ndarĩhagĩra hostels. University ya Nairobi? Ya Kenyatta. Ya Kenyatta, sorry. KU, ya. Ngerĩhĩra college gũikara na ndateithagia my mom nginya ndĩ kũu. So music. Na rwĩmbo. Ĩĩ, rwĩmbo tu. Wahũraga ngita ũgathiĩ ũkarĩhwo? Ndainaga every weekend, one man handũ hamwe. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na rĩtwa inene mũno, korwo ndainaga handũ hamwe Friday, Saturday, Sunday. Rĩu ndarĩhwo kĩrĩa ngũrĩhwo rĩ, ngahota kũrĩha hostel, ngahota kũrĩha thukuru, ngahota gũtũmĩra my mom, ngamũteithia na niĩ ngerũgamĩrĩra. Kaĩ wegayanagia atĩa? Kaĩ warĩhagwo mbeca cigana icio? Ndarĩhagwo mbeca nyingĩ tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ndarĩhagwo roughly ngiri ta ithathatũ o mũthenya. Rĩu ngiri ithathatũ o mũthenya rĩ, na wĩ college rĩ, na wĩikaraga tondũ wa perform one bedroom rĩ, ndainaga 3 days. 3 days so thikũ ithatũ icio nĩ ngiri 21, handũ ũkĩrute mahũthĩro ũgĩtigwo na ngiri 15, ũkĩrĩ sawa. Hi, wĩ college wĩ sawa. Nĩ ma, nĩ ma, icio nĩ mbeca nyingĩ. Tondũ ta rĩu gwitũ ndarĩ nginya kĩrathi rĩ, ĩndĩ ndarĩ mũtongu. Warĩ mũtongu kĩrathi kĩu? Biũ biũ, rĩu ndamagwaga ranji. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgĩka kĩroto gĩaku kĩarĩ kĩrĩkũ? My dream was kuona music ĩkũrĩte mũno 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 na ĩndeithie na njĩke maũndũ maingĩ. Tondũ niĩ kuma ndathoma nginya biacara ũrĩa ndandĩkwo nĩ mũndũ handũ. Me, I have never been paid salary. Atĩ ngerwo rĩu wĩ mũthomu mathabu ikara haha tũkũrĩha, never. Na ndingĩhota, ndingĩhota, ndingĩtĩkĩra. Because music is good, music is good. Na nĩ wĩra wa kwĩyandĩka. Nĩguo nĩ ngĩinvestĩte mũno nginya ngahingũra mathukuru ma music. So I don't need to be employed. Na hau nĩho ciana citũ ciũragĩra mũno. Tondũ ciĩ mũciĩ, reke ndĩciĩre ma ndĩciĩre atĩrĩrĩ, mũtirabatara gũthoma mwandĩko, thomai mwĩyandĩke na mwandĩke andũ. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Josh aroria atĩrĩrĩ, nĩ director witũ. Hihi kaĩ Gathee wa Njeri athomithagio na Gĩkũyũ tondũ arenda Gĩkũyũ kĩega ũguo? Gĩkũyũ ndiathomithagio na Gĩkũyũ, no ndaragia Gĩkũyũ mũno. Ndaragia Gĩkũyũ mũno mũno mũno. Na tondũ ndamenya nĩkĩo gĩkandeithia. Josh, ndiũgũcoka leave. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ũkĩrĩkia cukuru kana thaa ici no gwĩka ũreka masters, nĩ rĩ waingĩrire rĩu thĩinĩ wa wũini biũ? Ndaingĩrire ndarĩkia university. No ni university ndainaga bado. So music ine ndaingĩrĩte like biũ ndauma form 4. Biũ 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 full time. Tondũ ndarĩ one man thikũ ithatũ. Rĩu ndarĩkia college nĩ ndahotire gũkorwo na time nyingĩ biũ nyandanduku ya kũ-invest mũno thĩinĩ wa music. Na tondũ nyĩmbo cikĩmenyeka makĩria na rĩu tũgĩtuĩka a brand atĩ mũndũ ũcio nĩ oĩkaine nĩ Gathee wa Njeri inaga ũũ na akoragwo Nĩ rwĩmbo ũũ, rũrĩkũ ekaga rwaku ũũ. rwamenyekire mũno? He rwĩmbo rwĩtagwo wa Mũnyota nĩ rwahũrĩtwo mũno. Nĩruo rwatũmire ũmenyeke? Ĩĩ, rwatũmire nyumĩre andũ-inĩ. Rĩu rũrũ rũngĩ rwetwo Caitani rĩ, rwoka rũu rũrakĩambũrũrũka biũ, rĩu tũragĩkinyĩra andũ matiganĩte na nginya kũndũ kũraihu. Gũkinyagia rĩu Gathee wa Njeri ũini nĩ ũraguna? Ĩĩ, nĩ mũno. Ũini wĩ mbeca. Mũrutaga mbeca cianyu kũ? Tũrutaga mbia citũ tondũ ta rĩu waina music yaku rĩ, wa mbere yarĩkia kwendeka wĩ mũini wa secular tondũ hau nĩho ndĩ. Wa events nĩ wĩtagĩrwo nyingĩ mũno, so you are paid well. Kuma hau rĩ, Skiza Chords. He bata, at least nĩ twaigua mũndũ ũmwe ũrauga ũguo, you are paid well. Niĩ ndingiuga Skiza Chords, you are paid well. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũ-market Skiza ciaku. YouTube ĩyo ndĩrauga wathiĩ wona rwĩmbo rwakwa rĩ, I'm paid. Nĩ ndĩhagwo na click yaku ya view. So ndacoka ndathiĩ kũu ngendia ringtone ciakwa thĩinĩ wa thimũ. Na nyamũ ingĩ bonyeza pia analipwa. So mbia ciothe ũngĩcokanĩrĩria ũkorwo wĩ mũndũ wa kwĩmanage wega rĩ, then apart from gweterera salary ĩyo, invest na mbeca o icio rĩ, ndũngiuga ndirĩ mbia. Ta reke ngũrie Tondũ niĩ atĩrĩrĩ, njikaraga tondũ music, reke ndĩaga ngĩkwĩre music, andũ aingĩ everything. Andũ aingĩ arĩa makoragwo me celebs rĩ, nĩ kũremwo maremagwo nĩ kwĩbanga. Ũgagĩkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ araikara na pressure, Gathee wa Njeri anga arathiĩ magũrũ, na hĩndĩ ĩyo we wambire kũgũra gaburoti, no andũ magaikara na gũkenia andũ, nĩgetha mũico mũico ũkaigua atĩ Kadenge nĩ arauga atĩ anga thirikari nĩ yamũteanĩirie, atĩ rĩu Gathee wa Njeri wakora tugage anga thirikari nĩ yagũteanĩirie, nĩ wanyitĩrĩire ha. Ũngĩra atĩa mũndũ thaa ici wĩ celeb, wĩ limelight-inĩ, ũrakũra, ena tũbeca tũnini, nĩgetha ahote gũkemanage na nĩgetha akorwo akĩhota gatagatĩ ga pressure ya andũ na gũkenia andũ na kwĩbanga? Ũngĩmwĩra Rĩu atĩa? Kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra rĩ, nĩ a separate wĩra nake we mwenyewe thĩinĩ wa music kana art yothe kana limelight ya mũndũ rĩ. Don't, ndũgatukanie kũmenyekana na maica maku. Those are two things, eh. Wona wetwo gũikara maica maku rĩ, ikara ũtarĩ celeb nĩgetha ũhote gũcope, tondũ to nginya atĩ ũthiĩ na ngari nene kana ũthiĩ na ngari we wĩ we. But ũngĩbatara kwapia thĩinĩ wa andũ rĩ, no ũhae nginya gakari kana ũthiĩ na taxi na bado wapi. Kamahitha So maema. have priority, know what is there for you, then kĩrĩa kĩnini wona rĩ, invest. Thaa ici kwĩna macako, kwĩna mĩgũnda, kwĩna kĩ, invest nĩgetha nayo korwo rũciũ ona watiga kũina, tondũ music nĩ funny na ati ĩthiaga, ndĩthiaga ũũ, ĩthiaga ũũ, because the moment wa shine, wakinya igũrũ, you cannot go again up. Rĩu nĩ kwambia gũthiĩ thĩ. Ĩĩ, tita kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ appreciate nĩ kũ depreciate, na nĩ hinya mũno hold kahinda karaihu like mĩaka 20, unless ũkorwo mwĩ thiri nene mũno na Ngai atũrĩa akwĩte favor. Ĩĩ, na nĩguo tũhoyaga Ngai. Na ndĩrona andũ Facebook nĩ marakenio mũno, nĩguo marauga atĩrĩrĩ, hĩ Gathee anga kĩ sijui ũũ, yeye ako handsome anga kĩ anga kĩ. No reke nyambe ndore erĩ kana atatũ. Nĩ gũtheka ũratheka. Erĩ kana atatũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria atĩrĩrĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũgĩthiaga na mbere o ĩkĩhingũkaga thĩinĩ wa wĩini-inĩ rĩ, nĩkĩ mũtigĩtie ta aini a Kenya? Nĩ tuonaga aini na kũrĩa rũraya mathiĩte mũno, mũndũ ta Diamond, na no haha Tanzania mũndũ ta athiĩte agathiĩ agakĩrũka, rĩu araina nginya na aini anene mũno. Nĩkĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkĩrwo, kana Kenya nĩkĩ nĩ hatũtigĩtie gatithio keha? Kenya tũtigĩtie kĩndũ gĩtagwo thirikari gũtũsupport. Thirikari nĩ tũrekereirie. Niĩ tani rĩu no njerie hau na njuge thirikari nĩ tũrekereirie mũno, because ũkoraga mũini nĩ ararĩo nĩ andũ aingĩ mũno hamwe hamwe. Ararĩo nĩ pirators, nĩ ararĩo nĩ andũ a kĩrĩa andũ, nĩ ararĩo nĩ andũ aya angĩ ana gũkũ nja. Skiza code tũrĩhagwo, you can imagine, out of 100% rĩ, tũrĩhagwo rĩngĩ like 0.5%. Imagine. So ukaigua Safaricom atĩ mararĩa nene Nũ na waugire- ici ingĩ. Nũ Who said that? marũgamagĩrĩra? Yes, that's Nũ the problem. Nũ ũrũgamagĩrĩra? Tũngĩ harmonize maũndũ macio mothe rĩ, music ũrabatara kũina rwĩmbo rũmwe ũtũre ũrĩire wĩ empire. Ta rĩu njũragia atĩrĩrĩ, ũthire Gathee waina rwĩmbo, na nĩguo gũthondeka raini cia nyĩmbo nĩgetha ingĩrane na beat, Nĩ ũkoragwo wĩra, tarĩ nĩ no wĩra. andũ monaga tarĩ o Ah, kĩrĩa it's very nĩgetha hard. rwĩmbo rũingĩrane na beat, ũkoragwo wĩ hakuhĩ kũgũrũka. Nĩ kawĩra. Ũcoke ume, ũthiĩ ũrĩhe, ũcoke ũrĩhe studio, ũcoke ũrĩhe video, Ũcoke ũmarket. Ũcoke ũmarket, mũndũ ũcoke gũka atĩ tondũ ena Aikarĩte kambuni office, nene rĩ, auge nĩ ringtone, akũheage ndururu. 0.5% Akoya out of 90. 100, imagine. Surely. So hau niho tũrabatara. Harĩ wagĩrĩire gũkorwo Hau niho ũkĩingĩrĩra. tũrabatara nĩ thirikari, nobody else, nĩ thirikari, tondũ nĩo magũithagia nginya MCSK kĩ gĩothe matũ harmonize maũndũ macio tũrĩho wega, nothing more. Music MCSK ĩkorwo nĩo ĩ njega. magĩrĩire kũingĩrĩra maũndũ mau ma Okay, nĩ ringtone. matũrũgamĩrĩire, no nĩ marabatara support nene mũno, tondũ ũrakora kwĩna sabotage nyingĩ cia maingĩ bado, na watuĩria gwakora atĩ andũ arĩa marahingũra ciama icio ingĩ bado me thirikari-inĩ, so nĩ very hard to nĩ deal with kĩndũ them. Nĩ kĩndũ gĩa kĩrĩa mũno gĩa gĩa thoni mũno na gĩa tha mũno gũkorwo atĩ mũndũ no aine, athiĩ studio, acoke agathiĩ mũndũ akoya rwĩmbo rwake akambia kũrũmarket, mũndũ akarehagĩrwo ũkaheagwo ndururu, nao makoya mbeca icio Very ciothe. bad. Nĩ handũ MCSK na thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩgetha aini nao makorwo makĩgunĩka na nyĩmbo icio ciao, tondũ o matingĩhota gũtunga nyĩmbo kana matunge ciao mambagie kwendia. Na rĩu reke tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na andũ erĩ kana atatũ arĩa marageithia Gathee wa Njeri. Gathu wa Sky Lincoln Karoga kiuga rwĩmbo wa gwatuothe rwa Gathee wa Njeri rĩrũ arenda. Na mũndũ agakiuga, "Wapi guitar? He plays it very well, acheze guitar live." Nĩ atiga mũciĩ. Maria wa Thereja ũmũthĩ egũkĩte gũkorwo akĩmenyana na inyuĩ kama kawa. Mũndũ ũgwĩtwo Ngina Raco Wanjikũ, ngwĩte Shaitan Wanjikũ, watching at Ikumari Muiga. Jose wa Wairimu, my friend sana, watemwo ehera mbere na we nĩ ũcindũranaga mtu wangu mũno. Aca, aca. Jose wa Wairimu akuga, "My friend sana, watemwo ehera mbere ya banga." Ũtũire ũnjambagia ũrĩa ndĩ kĩũmbani. Nĩ mũndũ gwĩtwo Jose wa Wairimũ. Maria wa Thereja, Maria wa Thereja nake gakiuga atĩrĩrĩ, Maria wa Thereja akiuga diaspora of Lower Kabete well represented. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na gũkorwo magĩkenerera nyĩmbo ciaku. Thank you. Rĩu rĩ, kĩroto gĩaku gĩkoragwo gĩ kĩrĩkũ, Gathe? Kĩroto gĩakwa no kĩu ndauga nĩ kĩambĩrĩirie thaa ici. Ndakwĩra nĩ niĩ nyendaga kuona music in a very broad way, to kũina na gwĩka maũndũ macio mangĩ. Kĩroto gĩakwa nĩkĩo ndakwĩra nĩ gĩa kuona music in a different way. Rĩu ndahingũrire thukuru ya music thaa ici gũteithia tu andũ, so no nyende kuona Oh, andũ wĩna aingĩ. thukuru ya music? Yes, I have music. Ĩtagwo Ĩtagwo atĩa? Nyota Music School. Kũ? Tũbundithanagia guitar Thika Road, Kahawa harĩa. Ala. Yeah, big school, ina guitar, ina drum set, keyboard na ina piano, na tũrathiĩ tũkĩmenanehia na ina arutwo nginya America, online students. Haya. Tutumaga, turekodaga those clips tukibundithia na nibundithagia. Then we send them through email. Twina arutwo ta 13 in US, akina Saimo, akina Zipora. Serious? Aya, it's scam. We international? Truth. Yes, guy, mutiĩtĩkagia. Na rĩu aya megũkũ ground ta rĩu kũrĩa thukuru gwitũ rĩ, CEO rĩ, twĩna arutwo like that something. Yes. Nĩ Na nĩ andũ cukuru- tũrateithia. Kana It's a, cukuru it's a school. Ĩna nginya reception, everything. It's a school, a school. Ĩganĩtio wega. Atĩ Ĩtagwo Nyota mũthomithagia Music kĩ? School. Guitar nĩyo the first priority. Tondũ niĩ rĩu Guitar? thomithanagia kĩrĩa niĩ njũĩ gũthaka na no nguonire gũgũteithia. Thomithanagia guitar, tũgathomithania drum set, keyboard na kĩndũ gĩtagwo DJ Academy, na tũgũthiĩ tũkĩhingũraga icio ingĩ ciothe. Ĩĩ, so dream yakwa rĩu nĩyo atĩ nyone mũini wothe nĩyo ĩgũthaka at least instrument ĩmwe, because it is very advantageous wĩ mũhũ wĩ mũini ũĩ kĩndũ na igũteithie bado, apart from kũmenya rĩ, ĩgũteithie tondũ tarĩu nĩigua niĩ ndahũra ngita nginya itarĩ itainĩte na ngarĩhwo. So handũ haha nake mathina gũkũ magaikara na kũu nja atĩ marĩ arebi makĩrĩa mĩrarĩ, no moke tũtũrĩini ngita na mamenye. Na by the way, support nginya nĩ thirikari tondũ nĩ heagwo arutwo na CDF, niĩ ngarĩhwo CDF ngamabundithia in Kasarani. So we are doing good, we are doing good. Ai, nĩ wega kuga ũguo. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Gathe wa Njeri, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa ũini wake na ũrĩa ena thukuru nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyita taranda. Nĩ tũgũkorwo twĩna maũndũ maingĩ, twĩna DJ Dubis, twĩna passionate dancers, na ũmũthĩ no tũkũrĩa pizza. Mũtigae kũrĩa waru hau ũguo, tugae atĩ mũcambagio atĩ ithuĩ twĩkĩraga thubu omena thamaki nĩ ĩgũtubĩra ĩkue iriũke. Ũmũthĩ twĩna pizza na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ĩrugagwo atĩa, tũcoke tũrĩe. Ndiũĩ ũkũmĩrĩra kũ. Rĩu rĩ, Gathe wa Njeri haha nĩgetha tũmenyane nake na nĩgetha tũkorwo tũkĩina nyĩmbo ciake. Twarĩkie kũrĩa pizza, no egũ perform o haha tondũ okĩte nĩ ũndũ waku we. Ndũgathiĩ haraya na nĩ tũracokereria, Gathe. Yes. Andũ. Ehe. Andũ. Andũ, ĩ, andũ nĩ mendete andũ rĩ, andũ nĩ mendete, ĩ, andũ thengiũ andũ ĩ. Ndũkĩmageithia. Ĩ, rĩu rĩ, andũ nĩ link ya mũico tũcoke. Ehe, we. Oh, Amba, no amba, tũkwaria geithia rĩngĩ. andũ. Andũ nĩ ndamũgeithia, mũgeithia kĩ andũ. Thanks fan, thank family, thank everybody, na ndũgaitinda hau mũno. Ĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ na mũtumia? Ĩ, no wacoka hoi. Ĩ, ĩ, eho ndingĩaga, by the way. Ĩ, ndĩ mũtumia na ciana. Ĩ, ndingĩaga. Ciana cigana? Kana ciana ititaragwo? Ciana ndũganatare, no ciĩho nĩ igĩrĩ. Ah, Ĩ, mũtumia ciĩho. waku etagwo atĩa? Kai, thiaga atĩa nawe? Ũcio etagwo Mama Njeri. No na angĩkorwo nĩ aingĩ nĩ magwetwo. Etagwo Mama Njeri. Rĩu nacio angĩ kũu nao no ndakĩmageithia. Na ngurubu ici ingĩ. Ĩ, ngurubu ici ingĩ cia atumia. Etagwo Mama Njeri, etagwo Mama Mama Njeri. Njeri. Ĩ, etagwo Mama Njeri kana Diana, na nĩ nĩwe rĩu tũgĩkorwo nake na Nĩ nĩwe ũmwendete mũno, nĩ ũharagĩria ngiuma. Ĩ, nĩwe ũkũharagĩria ũkiuma. Angĩ magĩkwamũkĩra. Ageria ndindauga ũguo. Rĩu rĩ, Yes. kũrĩ ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩra mũndũ mũini ũrenda gũkorwo ũkĩambatĩra tawe, mũini wĩ handũ emenete, mũini ũtoĩ kũrĩa kwambĩrĩria no nĩ aramenya ena kĩheo? Oh, ta mwĩre, ta mwĩre, ta mwarĩrie kamera ĩyo ĩ mbere yaku. Mũini ũtaremenya na wĩ harĩa ambĩrĩirie rĩ, no kũmũhe courage, ndĩmwĩre atĩ wemenya na watuĩka original, kĩrĩa kĩna thĩna nĩ ani nĩ gũkobia. Just be you, be you, tuĩka original, tuĩka everything, then kuma hau Ngai nĩ agũgũteithia tondũ kũina nĩ favor, ti gũ-push. Na then ndũkoke music inĩ ũcirĩtie atĩ ũgũka kũhitĩra mũthenya ũmwe. You have to take time, take time yaku nĩgetha ũthondeke music njega, then wona kĩrĩa wona ũka invest na weterere Ngai tondũ nĩ thabarĩ. Kabisa. Nĩ thabarĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, twĩrĩgĩrĩre kĩ? Thĩinĩ wa music twĩrĩgĩrĩre kũina mũno mũno mũno. Nĩguo nĩ rwĩmbo rwerũ rũu andũ matinda makiuga wa gwatu othe kĩũmbani rũu rwa Ngai twakũhoya na ingĩ nyingĩ. Nĩ nĩ tũgũthiĩ mbere ya mũno mũno banga. Mũno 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 mũno, na nĩ tũkũina ingĩ nyingĩ biũ mwaka ũyũ. Then nĩ tũgũteithia anake aingĩ mũno na njĩra ya kũmateithia na talents ciao, kũmabundithia ngita, kũmathomithia vocals na everything else. Ũperforma gĩkũ? Performaga kũndũ gũtiganĩte. Ta rĩu mũthĩ ndarĩkia harĩ ngũina harĩa bypass ĩtagwo Landmark Gardens, harĩa Landmark, harĩa irabu cikoragwo hau ũguo. Nyina hau ũmũthĩ, Rũciũ njoke thiĩ hena mbũri ya customers. Kuma hau hwainĩ thiĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kangema Ngaranos Bar and Restaurant, nĩkuo ngaina rũciũ. Koguo niĩ nyinaga kũrĩa ndetwo kũndũ gũtiganĩte na schedule yakwa ĩkĩiyũrĩte mwaka ũyũ wothe. Koguo nĩ gũikara ngĩma update-aga ona mabuata Gathe wa Njeri. Nĩ Jesu wĩkaga ũguo. Yes, nĩ Jesu. Rĩu rĩ, mũndũ angĩenda gũkuona Facebook, Instagram? Ĩĩ. Namba nĩ maheagwo. No, mere ciothe. Ĩĩ, rĩu koguo ũngĩenda kuona Gathe wa Njeri kũrĩa araina maũndũ make mothe rĩ, amba like Facebook page ĩtagwo Gathe wa Njeri original. Kwĩna tũngĩ tũingĩ no ti twakwa. Yakwa nĩ Gathe wa Tũthe. Njeri original ya kũ like ti ĩno ta an account kũ like, then kuma hau niĩ no ũnginyĩre. Angĩkorwo nĩ ũkwenda skiza ciakwa rĩ, nyandĩkĩra ka SMS getagwo skiza. Okorwo ũkwenda ngita, nyandĩkĩra ngita ngũtũmĩre message ũmenye kũrĩa tũrĩ na everything else. Na namba yakwa private nĩ 0726 173 014. Nĩ amagĩrĩire kũhũra? Arĩa magĩrĩirwo kuona nĩ mũndũ twĩna kaũndũ tũrateithania na ti hai, tondũ hai nĩ nyingĩ nĩ cirema gũcokeka na ona aya angĩ reke mahure. Thank you Okorwo, mũno. Anything njũria, Gathe wa kũndũ Njeri agũteithie. mũngĩteithania. Okorwo nĩ kwenda No ti ngita hai. No hai nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ cikarema gũcokeka. Namba yakwa nĩ 0726 173 014. Niguo. Karibuni sana. Gathe wa Njeri, nĩ tũgũkorwo tũkĩruga, ũikare haha tũruge pizza I know. tũrĩe, tũcoke tũ perform. No, Tiguo? no problem, no problem. Ngai wa muoyo kũrathime Na ndakena nĩ ũndũ wa nĩ kuona nĩ nyonaga kwĩ sawa na ngakĩona ũguo kĩrĩ sawa. We nĩ ũrĩ andũ. Ĩĩ, ndĩ andũ. Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Thank you.